Seychelles hĩndĩ ya icera rĩrĩ. President Kenyatta nĩ egũkorwo na mweke wa kwarĩria ambunge a bũrũri ũcio gĩikaro-inĩ kĩa mwanya. Rĩrĩ nĩrĩo icera rĩake rĩa mbere bũrũri-inĩ ũcio kuma rĩrĩa atuĩkire president. Bũrũri wa Seychelles ũtaranagio na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ ũcio, President Kenyatta egũkorwo na gĩikaro na President wa bũrũri ũcio Wavel Ramkalawan, kũrĩa megwĩkĩra kĩrore ngirimiti iria igũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtonga na mũgendere wa mabũrũri maya merĩ. Mabũrũri ma Kenya na Seychelles nĩ makoretwo na ngwatanĩro cia wonjoria, ũgitĩri iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ kumana na wĩkinaĩ wa maĩ-inĩ, ũtonga wa maĩ-inĩ kumana na ũtegi wa thamaki, ũgendi na icukĩro cia meri, maũndũ ma ũndũire gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Thutha ũcio President Kenyatta nĩ ekũheo gĩtĩo gĩa kwarĩria gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ya Seychelles. Ona gũtuĩka rĩrĩ nĩ icera rĩa mbere rĩa President Kenyatta bũrũri-inĩ ũcio, mwaka wa 2017 ũrĩa warĩ President wa Seychelles Danny Faure nĩ acerire gũkũ bũrũri-inĩ na akĩgĩa na ngirimiti na President Kenyatta igũrũ rĩgiĩ ũgendi, ũgitĩri, wonjoria na ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Icera rĩa President Kenyatta nĩ rĩa gũkindĩra na gwĩkĩra hinya ũiguano na ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Bũrũri wa Seychelles nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ anini mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũrĩ na andũ 100,000 tu. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa ũtonga wa bũrũri ũyũ kiumanaga na ũgendi. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Wow! Cost no iribe kuringana na kuria ũraruta irio ciaku muno muno ta ithuĩ silage nĩ kwĩhandĩra twĩhandage tũtigũraga rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgũraga no concentrate na kũprita ndagĩka 10 nĩ thiru nĩkĩ atakinyĩte rĩu nĩ atĩa ngwĩka atĩa. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Pepsodent Herbal Njerũ tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bacteria ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Mwathiĩ kũ agendi aya? Twathiĩ Kangundo Road gwa Top Care gũtinangia. Ona niĩ nĩkuo ndorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Care gũkũ Kangundo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ? Raka nyamũ kau we. Kũnyitanĩte we ngoja. Nĩ gũtinangia. Gũtinangia. Tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Royal Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Rora, reke twarie ũhoro wa bengi kana twarie ũhoro wa iroto citũ na matanya. Iroto ciaku na matanya. Angĩkorwo ũhana ta Louis, nĩ ũgwĩkĩrĩra kũnjũrithia na ũhũthũ. Kana hihi ũhana ta Dan, mũndũ wĩna famĩlĩ na mũbango. Gũkũ Diamond Trust Bank yanjagia na kĩroto kĩmwe, itanya rĩmwe, kũ-deposit rita rĩmwe na ihũthĩra rĩmwe. Twĩ hamwe, reke tũhotithie na tũkũiga mbeca na ithuĩ twĩhoke. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win. You look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Gĩtĩ kĩa senator kĩ mawĩra matatũ, no ũrĩa wĩ bata mũno nĩ wa kũrora indo cia mũingĩ itikore. Mbeca nyingĩ nĩ ciũraga nĩ tũthomaga magathĩti-inĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ tondũ senator na governor kaingĩ makoragwo magĩka campaign me hamwe kĩrori-inĩ kĩmwe, nĩkĩo twĩtaga mũgithi, na magathiĩ thĩngĩ no makaneana mbeca hamwe hamwe. Angĩkorwo nĩ gũkũrorwo mbeca nĩ mũndũ independent, nĩgetha andũ aya matikanakorwo atĩ nĩ maiguithanirie atĩ gũtirĩ ũngĩrora ũrĩa ũngĩ. Senator Kĩũngĩ nĩ John Mugwe na rũri nĩ JM. Twacokereria na twacokereria tũgũtware kũrĩa mũkawa-inĩ wa Nice Digital City kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa kĩrĩnĩmbĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩo kĩu kĩrĩnĩmbũkĩte kũrĩrĩmbũka ũũ wega. Tũgũtware mwena ũcio tũcemanie na arĩa angĩ wona cihanda thaa 3 tũgũkorwo hamwe na Wangarĩ wa Macharia. One karibu sana, thengiũ mũno Mũcoki nĩ ũndũ wa mohoro macio wagĩtũthomera, na nĩ mohoro mega. Rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya kĩrĩrĩmbĩ tondũ ũmũthĩ twarĩkanĩire Mũcoki nĩ nipe nikupe, wanengereria ngaruta kawĩra kanini ngakũnengereria tũgathiĩ tũthiĩte ũguo. Tũrĩ o kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, handũ hetagwo Nice Digital City, nĩho tũrarĩrĩmbũra mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria marĩ gũkũ, aikari maigana ũna a Kĩrĩnyaga marĩ gũkũ, aingĩ mũno me harĩa nja mekwenda gũka, no rĩu tondũ tũtiũĩ ũhani ũtuĩke mũcemanio, reke tũthiĩ na mbere na ndereti na arĩa marĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua maũndũ marĩa mareciria marona atĩa. Hau mbere nĩtũkwarĩtie maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mario. Ndĩrenda tũhinge ndereti na kũhe atongoria a ndagĩka ĩmwe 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 mahutĩtie ũgima wa mwĩrĩ na kĩhonia solution, to mathĩna tu maige kĩhonia nĩ kĩrĩkũ mangĩkorwo nakĩo. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ. Reke nyambĩrĩrie harĩ Waireri, tondũ rĩu mathĩna nĩ wakĩmaigua na nĩ ũkĩmoĩ, kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Ũngĩkorwo na solution ĩrĩkũ andũ a Kĩrĩnyaga mangĩkũhe kanya ga gũtuĩka gavana rĩ, na ndagĩka ĩyo ĩmwe ũngĩhonia atĩa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ? Andũ a Kĩrĩnyaga kĩhonia kĩrĩa kĩrendeka, wa mbere nĩ tũmenye kũthi kuongerera nyũmba ingĩ itegũteithia. Reke twambe iria ikuo tũmenye ina ndawa na kuna mandagĩtarĩ, na to mandagĩtarĩ, mandagĩtarĩ qualified, na ta ũrĩa ngugĩte mbere kuna nginya mandagĩtarĩ ma Kĩrĩnyaga menja nginya nja ya Kĩrĩnyaga na nja wa Kenya, na nĩ marauga no tũnyitane namo mateithie nĩguo macokie Kĩrĩnyaga andũ makamenyaga mathiĩ thibitarĩ matiathiĩ kwandĩkĩrwo, mathiĩ kũthondekwo. Senator, ũngĩtuĩka gavana aikari aya Kĩrĩnyaga mangĩkũhe kanya rĩ, kĩũria kĩu kĩa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ icio irarĩrĩria ũhoro wacio ũngĩcihonia na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno Gacũrĩ, no no ngwenda wĩhe ndagĩka ĩmwe njokie kaũndũ ndaigua gagĩũka atĩ hana ta senator gũtirĩ kaũndũ ndekire ũhoro wa ũrigitani. Ta ũrĩa njugire ũrigitani nĩ Kenya ng'ima, na nĩkĩo ũraigua thirikari nene ĩkĩaria ũhoro wa universal health services. Na ũrĩa hana ta senator wa Kĩrĩnyaga kaũndũ ndorĩrĩria nĩ mbeca iria nyingĩ mũno nginya budget ĩtũmĩkaga nĩ ũndũ wa kũrĩha mandagĩtarĩ na ũhoro ũcio. Ngona kaũndũ kamwe ndekire nĩ ũhoro wa kũrũĩrĩra mbeca iria ciũkaga macinani, na Kĩrĩnyaga nĩ yongereirwo extra 1 billion nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio. Unfortunately mbeca icio ititũmĩkaga, kana akorwo nĩ kĩndũ kĩragũrwo gĩtigũragwo ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩgũrwo. Niĩ ndĩroiga atĩa, hana ta gavana thikũ cia thikũ 100 ngamba kũrora ũrigitani, tondũ in the 21st century tũtiagĩrĩire kwaria ũhoro wa mathibitarĩ matarĩ na ndawa. Nyũmba nĩ ciakĩtwo tũkarora kana ciakĩrwo na mbeca iria ciagĩrĩire, no arĩa mabutirwo mandagĩtarĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo primary health care, twambe twambĩrĩrie maricio, twambĩrĩrie dispensary iria ciakĩtwo kũu, tũmenye atĩ nĩ tweka preventive medical care nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa igũrũ andũ aitũ a Kĩrĩnyaga magakorwo maikarĩte wega. Tũngĩka ũguo wega atĩa? Gũsupport thirikari ĩrĩa ĩroka nĩgetha tũgĩe universal health care, NHIF ĩkorwo ĩkĩruta wĩra na maũndũ ta macio. Gavana Ndathi, ũngĩcokerio mwaro wa gũtuĩka gavana rĩngĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga rĩ, ciũria icio ũraigua nyingĩ ikĩũrio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ũngĩcicokia na njĩra ĩrĩkũ? Njuge Gacũri, njugaga mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũngĩnjiguĩra tha ũnjokerie gĩtĩ gĩakwa kĩa gavana. Mũthenya ũrĩa ngebĩtithua kũrĩa Kutus, mandagĩtarĩ arĩa mabutirwe tondũ marĩ na ũcoefu mũnene mũno, marĩ andũ very qualified, mambe maroke wĩra o kũrĩa mabutirwe station yao, mambĩrĩrie wĩra nĩgetha mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũgĩe kĩrĩa ũgĩe ũrigitani wagĩrĩire. Number 2, ndawa igũrũ professional gwa KEMSA, itige kũgũra gwa chemist ici cia andũ Ruaraka, Nairobi kũrĩa kũngĩ, Na mbeca irĩ igũrũ mũno nĩgetha tondũ budget ya Kirinyaga ũngĩmĩrora rĩ, recurrent na development, recurrent ĩrĩ igũrũ mũno. Koguo tũbeca tũrĩa tũronekana twa kũgũra ndawa tukwenda tumenyererwe ta iria rĩkĩcamũka riko acu macoke wĩra thibitarĩ iria nacio ndambĩrĩrie ciothe, dispensary iria ciothe ciarũgamire ikĩaga kũrĩkio, priority number one ciambe irĩke. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngamba gwĩka in the 100 days ndĩ wabici. Kagai, kĩũria kĩu gĩa health, tondũ nĩtwaigua mathĩna rĩ na nĩ ũmoyo na mamwe mamo rĩ, ũngĩka atĩ ũngĩheo nĩ andũ aya a Kĩrĩnyaga kanya ũtuĩke gavana, ũngĩ solve maũndũ mau na njĩra ĩrĩkũ? Reke njambe njuge atĩrĩrĩ, ndiũĩ ngavana wa igũrũ e obici nĩkĩ na mathĩna macio. Sonko nde obici, Waititu nde obici, na no nyende senator atwĩre atĩrĩrĩ, ngavana wa igũrũ e obici nĩkĩ? Reke rĩu njoke kĩũria-inĩ gĩaku, njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũkĩrĩnyaga na nĩguo Kenya nĩ ungumania, tondũ korwo nĩ mbeca ikuo na nĩ irahũthĩrwo wega rĩ, ndawa no cioneke thibitarĩ. Ũguo wĩra wakwa wa mbere nĩ kũthi kũhinga kamũherethi kau ka ungumania, nyone mbeca ndware thibitarĩ, ndware kwa ndware agriculture, ndware thukuru. Ũguo thĩna wa ũrigitani Kĩrĩnyaga nĩ kamũberethi ka ungumania, na kau nĩko ngwamba kũhinga. Thĩinĩ wa slogan yakwa ndĩrauga maya nĩmo mahinda ma gũtua thingo iria ituĩkĩte kenja mũtĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga mwena wa health sector. Kaũndũ ka mbere mũno karĩa ndĩngĩka nĩ kũ reinstate all the health workers arĩa mabutirwo na matikoragwo wĩra, angĩ nĩ mathire na magĩtwara cira igoti-inĩ, nĩguo arigitani na arwaru namba ĩkorwo ĩgĩtwarana wega mũno makĩria. Na ũndũ nĩ tũrona ta thaa ici mũndũ athiĩ thibitarĩ ndarona ndawa, ndũrona opportunity ya gũcemania na ndagĩtarĩ. Koguo kaũndũ ka mbere mũno, the primary objective, nĩ kũmenyerera kaũndũ kau ka mandagĩtarĩ makorwo kuo thibitarĩ, gũkorwo kuona ndawa na thibitarĩ ĩkorwo ĩ theru. Na ũndũ Wangui anjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ thibitarĩ ũthi kĩoro kĩao ũremwo nĩ kũbũthĩra kĩoro kĩu, ũtongoria wa kaunti ĩyo ti mwega. Koguo kaũndũ kau nĩ ngakorwo ngĩkahe priority. Gitau, health, andũ aya ma a Kĩrĩnyaga mangiuga nĩ makũhe kanya ga gũtuĩka gavana rĩ, mathĩna mau mothe mararia ũhoro wamo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũngĩ solve na njĩra ĩrĩkũ? Thank you mũno Gacuri. Nguga thĩna wa Kĩrĩnyaga nĩ corruption. Mbeca cia ndawa nĩ kũrĩo iregwo no ti ndawa igũragwo. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũbuta suppliers othe arĩa makoretwo magĩ supply nĩgetha ndawa ciume gwa KEMSA. Kũrũgamia mĩako ĩno yothe ĩrakwo ĩtarĩ na umithio. Hatirĩ bata wa gwaka mwako na wathiĩ thibitarĩ nĩ gũkua ũrakua nĩ ũndũ wa wagi wa ndawa. Ũndũ wa kerĩ, mandagĩtarĩ marĩa mabutirwo matirĩ macokio wĩra. Hena an agency ya gũkorwo mandagĩtarĩ macio, because they were the most qualified, macoke thibitarĩ. Thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ, ũndũ wa mbere nĩ ndatigĩte ndaka mocarĩ ya mĩeri 12, na thibitarĩ yatigarĩtie perimeter fence, ka pavement ga gũtwara mĩĩrĩ kuma wodi na septic tank ya mĩĩrĩ ya thambio. Na it is now over 10 years kuma rĩrĩa nyamũ ĩyo yakirwo, when I handed over to the county government. Na mũndũ akuĩra Kĩmbĩmbĩ kinya ũmũthĩ, mũndũ eragwo ethe ngari nĩgetha athamie mwĩrĩ wake atware kũrĩa egũtwara at your own cost, handũ ha gũkorwo atĩ you can provide those services at the local facility. Nĩ kuonania ona rĩrĩa kwarĩ upgrade ya thibitarĩ Kĩmbĩmbĩ, nĩyo twa designatĩte ĩtuĩke one of the second level 4 hospital, no ya transferirwo ĩgĩtwarwo Kĩanyaga. So we had to talk with Muraguri, who was the PS then, nĩgetha Kĩmbĩmbĩ ĩheo facilities equivalent to level 4 hospitals. Na maũndũ mothe mothe mekĩkaga nĩ gũkorwo atĩ tũrĩ andũ a Mwea, na nĩ kaũndũ gacokete gũkorwo nĩ mararehe matharaũ, tondũ ona gũkĩbangwo, ona ũngĩrora ũrĩa Jubilee mebangire, ũrĩa UDA mebangire, maugire mekũbanga hatarĩ Mwea, Kĩrĩnyaga no ĩbangĩke. No ithuĩ na ithuĩ tũrauga ũũ, Mwea ĩtarĩ ho hatirĩ metha ya kũbanga. Na nĩkĩo tũrauga ona mũbango ũcio wa health no kinya tũngĩthondeka an integrated system, atĩ akorwo ũrathondekerwo kĩũmbũ, we need riders makorwo no makue specimen, yagĩkorwo no kinya test ciĩkĩrwo kĩrũgũya na in the system kuonekane kũrĩa ndawa irĩ na results ciaku ciume by a click of a computer, nĩgetha akorwo nĩ ndawa irehwo nĩ riders. Asante. Rĩu rĩ, maũndũ ma health nĩ twarĩrĩria na njĩra ndaihu, reke tũthiĩ ndereti ya kĩndũ kĩngĩ. Tondu maundu mau mothe mũraria ũhoro wamo nĩ economy, mena element ya economy. Mũndũ ũtangĩhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ, mũndũ ũtangĩhota kwĩhe irio, mũndũ ũtangĩhota gwĩka maũndũ make, mũndũ ũcio no ũngĩtinda ũkĩmũhe ng'ano nyingĩ ndangĩthikĩrĩria ũrĩa ũrauga. Economy ya andũ a Kĩrĩnyaga ireri rĩ, wamĩrora rĩ, ĩhana atĩa na ũngĩmĩagagĩria atĩa ũngĩtuĩka gavana wa Kĩrĩnyaga? Reke tuge economy ya Kĩrĩnyaga ĩ ĩnyitagĩrĩrwo nĩ arĩmi, na arĩmi a Kĩrĩnyaga nĩ matiganĩirio, no kona nginya ũrĩa ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũtĩmakagio nĩ arĩmi ma Kĩrĩnyaga, tondũ arĩmi a Kĩrĩnyaga mangĩnyitĩrĩrwo no mahote kũnyitĩra Kĩrĩnyaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore minister ũrĩa ekuo wa county wa Ngirigaca ena docket ithatũ, ena Ngirigaca, ena finance, ena cooperatives. Ũkarigwo mũndũ ũyũ kana ena ũjuci mũingĩ atĩa wa kũmenya mathĩna maya mothe, nĩwona. No twĩnyitĩra mũrĩmi, twambĩrĩrie kũrĩa rũgongo kwĩna tea farmers. Akorwo nĩ tea farmers ĩ, mathĩna mao nĩ marĩkũ? Kuma matwara majani mao factory, matimenyaga kũthiaga atĩa. Koguo nĩ marenda makorwo na transparency, makamenyaga majani kuma matwara buying center nginya mendio, mendirie atĩa na nĩkĩ kĩarĩ kuo. Na mathĩna marĩa mangĩ makoragwo namo tea farmers nĩ kĩ? Nĩ barabara. Koguo na ũngĩrora thirikari iria ikoretwo kuo matirĩ manyitanĩra na tea farmers mamateithie. Koguo akorwo nĩ thirikari yakwa nĩ ngũmane ta graders nĩguo barabara, tondũ icio nĩ the biggest thing. Ũgĩikũrũka vanini kwĩna kahũa, no the same. Waikũrũka rĩu kwĩna indo ta ngandamia, kwĩna indo ta makondobia, acio namo nĩ matiganĩirio. Ũkoraga ta rĩu akorwo nĩ mũrĩmi wa ngandamia gũkũ aragũra ngandamia, maragũrĩrwo 70 kilo ĩmwe, no ũkaigua tondũ Kenya kwĩ watho ndũngĩ export ngandamia itarĩ ngonyore, irathiĩ through Tanzania. No mũrĩmi ũcio akora arĩa marendia kũu Tanzania, Tanzania nĩ ĩtuĩkire exporter wa ngandamia na matiraruta ngandamia. No Kenya tũngĩmĩra mũrĩmi ũyũ tũmenye no twĩkonyorere, mũrĩmi ũyũ thaa ici aragũrĩrwo 70, no hote gũkinyagĩrwo onakorwo nĩ 300 kana 400, na ũndũ ũcio nĩ ekũhota gwĩteithia. Reke just one a few more seconds. Ũngĩikũrũka akorwo nĩ Mwea, gũkũ nĩ kwa arĩmi a mũcere. Arĩmi a mũcere kwĩna tariffs cia maĩ, ũraigua maĩ eka nĩ megũkinyĩrio ngiri 15, no rĩu ũkuga mangĩnyihĩrio na nĩ tũrarĩkĩirio national government nĩ yatwakĩire damu nĩguo mahote kũrĩma. Koguo mangĩkorwo maĩ nĩ consistent, no makorwo gũkorwo nginya nĩ imera cigana, nĩ imera igĩrĩ. Koguo tũrabatara kũmenyera mũrĩmi ũyũ na kĩrĩa ararĩma, tũcoke tũmũgũithĩrie indo cia kũrĩma, tondũ ta rĩu fertilizer mũbuko nĩ 7,000 na indo ici ingĩ ina goro mũno. Koguo mangĩmenyerwo na thirikari ya county makorwo nĩ ĩramenyerera mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga, no ahote kwĩrũgamĩrĩra nĩguo athondeke Senator, economy, tondũ wathikĩrĩria andũ maraiga ai tũtirĩ na kanyamũ na tũngĩenda thirikari ya county ĩtũteithie gũkorwo na economy njega. Ũngĩheo kanya ga gũtuĩka gavana, economy ya Kĩrĩnyaga ũngĩmĩthondeka na njĩra Ingĩheo ĩrĩkũ? kanya ga gũtuĩka gavana wa Kĩrĩnyaga, nĩ ingĩũria stakeholders ya Kĩrĩnyaga na nĩo aya maikarĩte haha aingĩ, tũkorwo na kĩndũ tũngĩta paradigm shift. Na paradigm shift ĩrĩa ndĩngĩ emphasize nĩ atĩ ũrĩmi twambĩrĩrie kũũrora ta biathara. Akorwo nĩ ĩka ya mũgũnda tũkorwo tũkĩmenya ĩraruta warĩma kĩndũ ĩgũkũhe irio cigana atĩa. Na nĩgetha tũgeka ũguo no nginya na ithuĩ tũhana ta thirikari ya county tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo extension services. Nĩgetha extension services ihote tũhote kũgĩa kĩndũ gĩtagwo enough produce na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo quality. Nĩgetha akorwo heanaga ũrĩmi tondũ nĩ nyambĩrĩirie kũrĩma, akorwo nĩ kahũa ũrarĩma gĩtina kĩmwe gĩkorwo nĩ kĩrakũhe kiro 10 gũthiĩ na mbere. Na nĩgetha twĩke ũguo rĩ, we must agree Kĩrĩnyaga 87% ya andũ arĩa maikaraga gũkũ marutaga mbeca ciao kuma ũrĩmi-inĩ. That paradigm shift atĩ mũndũ akĩrĩma mbembe akamenya mũgũnda ũyũ kuotanĩka ĩraruta mbeca cigana atĩa. Noguo no twĩkire tũngĩhana ta thirikari, we make a deliberate effort ya gũteithĩrĩria arĩmi aitũ mage enough produce na quality. Then no makũrie kũgĩe kĩndũ gĩtagwo glut, ta ũrĩa nyanya ikũragio gũkũ, marigũ magakũrio gũkũ, ngwacĩ igakũrio gũkũ, igatuĩka excess. Twĩke that chain, tũmĩrore, twambĩrĩrie gwĩka value addition. Na nĩ tũrahĩtũkirie, komiti yakwa nĩ yahĩtũkirie public private partnership. Mwatho ũcio tũngĩũrũmĩrĩra wega, gũkũ no twake iganda na tũthondeke environmental incentives nĩgetha moke indo iria ciakorwo nĩ makondobia marĩa maregwo, mĩciri ĩrĩa yaregwo, indo iria ciaregwo angĩkorwo itingĩtuĩka ihote gũthiĩ gũthondeka mbeca, tũgaciĩka value addition. That we can do. Mheshimiwa Ndathi, kĩũria kĩu kĩa economy rĩ, tondũ wanakorwo ho, ũngiuga ũngĩheo kanya kangĩ ga gũtuĩka gavana rĩ, nĩ atĩ ũngĩka wegega makĩria ma ũrĩa wekire rĩrĩa warĩ gavana, nĩgetha economy ya andũ a Kĩrĩnyaga yagagĩre? Ngwĩciria nĩ wega bwana Gacũri. Raundi itũ ya mbere yarĩ ya kwamba kĩondo. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũngĩnjokeria gĩtĩ gĩakwa, kwarĩ na program twarĩ twambĩrĩria ngĩũka kuma wabici, program ya e-farming, atĩ mũrĩmi wothe wĩ Kĩrĩnyaga, wetha nĩ wa kahũa, nĩ wa mũcere, kana nĩ wa ng'ombe, kana nĩ wa ngũkũ, akorwo e thĩinĩ wa database itũ, nĩgetha extension officers ona maikarĩte wabici-inĩ, arĩa mekũbota gwĩka ũrĩa gũ-connect na technology, kũrĩ arĩa matekũbota megũcererwo mũgũnda, nĩgetha tũbote kũma advise kilimo biashara. Toguo mheshimiwa aroiga mũrĩmi arĩme ũrĩmi ũkumia na egwĩkĩra kanyamũ mũbuko. Twarĩkia gwĩka ũguo, tũcoke tũthondeke cooperative movement. By the time I took over Kirinyaga, kwarĩ na cooperative societies 85. By the time I left, ndarĩ na icingi extra 26, nĩgetha tũbote, tondũ mbeca cia thirikari, mũndũ ũgĩtwo Gacurie, thirikari ti ta mũkawa. Thirikari no nginyagia ũrute mbeca na system ĩgũtũma ndũgathi njera, tondũ wabota gũtũra kwa EACC, andũ matigeciria atĩ no kũruta mbeca na kũneana. Wahota gũtũra kwa EACC mita 200 me bibuti ũripota aku ũregete kũbũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nginyagia mbeca ciume through cooperative societies, tondũ phase ya mbere twambĩrĩrie program ya gwaka mathoko, nĩgetha arĩmi itũ mone gwa kwenderia kũndũ kũndũ kũtheru na kũndũ kwagĩrĩire. Phase 2 nĩ kũmakĩra iganda. Wona ndacoka rĩu, wangorwa nĩ toguo rĩguo kĩrwa, wangorwa nĩ nyanya citũ, twake kĩganda kĩmwe gĩa kũthĩa nyanya. Wangorwa nĩ ngandamia citũ, toguo rĩguo mheshimiwa akiuga, no nginyagia watho ũroiga value addition ĩkwe, tũtetherie societies icu cia kĩrĩa cia ngandamia kana cia avocado, nĩgetha tũma fund mabote gũthondeka iganda cia gũthĩa, mabote ku export, na ndĩna ma andũ aitũ nĩ mekũgĩa mbeca. Economy nĩyo ndereti ĩrĩa ũiguaga andũ makĩaria ũhoro wayo mũno, tondũ no mahe story nyingĩ, manifesto kĩkĩ, makũria economy alafu. Hĩndĩ ĩrĩa twathondeka Vision 2030 hĩndĩ ya President Mwai Kibaki, twaugĩte thirikari na economy nĩ partnership between the private sector and the government. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria, rĩrĩa tũraria ũhoro wa thirikari na economy, tũkamenya thirikari ĩtĩthondekaga economy, nĩ biathara ithondekaga economy. So you need to look at the private sector. Kirinyaga tũrenda gwĩka maũndũ mana. Number one, tũrore tondũ economy ya Kirinyaga currently nĩ agriculture, nĩ ngirigaca, nĩ ũrĩmi. Tũrore ũrĩmi ũthondekwo ũguo my colleagues marauga, ũthondekwo. Wathondekwo, tũmenye atĩrĩrĩ, macani, kahũa, mũcere wa Kirinyaga watwarwo nja ũ raw material, hau nĩ tũrate economy. Twĩke processing, manufacturing ya agricultural sector, iria, mũcere, macani na kahũa. Ũguo that is the first thing. Ya second thing, gwĩka processing ya indo citũ nĩgetha tũkorwo tũ create employment related to agriculture. Number three, twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũrĩmi umaga mĩgũnda. Mĩgũnda ĩtiongererekaga, andũ nĩmo mongagĩrĩrĩka. Ũguo atongoria nĩ magĩrĩirwo nĩ gũ create alternative economy ya andũ arĩa matakahota kũgaya mĩgũnda. Number three, Kirinyaga ĩna opportunities cia tourism. Ũngĩrora kuma harĩa Sagana nginya Kangoso, ĩyo nĩ area ya tourism. We need to develop tourism. Number four, ngĩrĩkia, South Ngariama horticulture export market. Dau. Thank you, thank you, Bwana Gashuri. Ũngĩrora economy ya Kirinyaga ĩtikoretwo ĩ better, na nĩ thiĩte na mbere na ũtonga wa Kirinyaga nĩ ũthiĩte na mbere na gũthiĩ na thĩ, na ũndũ wa maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ enye tũkĩmafix. Ũndũ wa mbere, gĩcigo gĩkĩ tũrĩ nĩ gĩcigo kĩa Mwea, na Mwea, andũ ma Mwea nĩ mabinyĩrĩrĩkĩte mũno arĩa marĩmaga mũcere, na ũndũ maĩ nĩ mongereirwo mbei, na kau nĩ kaũndũ niĩ mwenyewe binafsi, ona ndĩtarĩ ndĩratuĩka gavana wa Kirinyaga, ndwarĩte igoti-inĩ tũna leader of majority, nĩ wega ndamũgweta, na ũndũ nĩ tũtwarĩte kaũndũ kau, nĩ tũrenda maĩ mau matuĩke ma kũgũithio nĩguo mũrĩmi wa mũcere atuĩke wa gũteithĩka. Na kaũndũ kau kangĩ, mũrĩmi wa mũcere mabinda maingĩ arĩmaga mũcere ũcio ũtibotaga kũmũteithia. Arĩkia kũrĩma mũcere ũcio ndabotaga gũketha, nendu nĩ athire kũrĩa gwĩ Sairok akĩoya mbeca. Sairok nĩmo mokaga gũketha mũcere ũcio. Nĩkĩ? Nendu county government ya Kirinyaga ĩtĩmũbete powers na kũmũteithia na farm input ta fertilizer. Niĩ ndĩingarĩra gĩtĩ kĩu nĩ ngagũithia fertilizer, tuta caution the farmers nĩ tũkarĩha 50%, nĩ karĩha on county, tutapeleka hiyo mswada. Na kaũndũ kau kangĩ, nyoni nĩ igũmĩire mũndũ wa Mwea mũno. Nĩ ũkũ imagine rĩu ũrĩmĩte mũcere waku, nyoni igoka ikagwĩra mũcere ikarĩa ũkathira. Kaũndũ kau kangĩ, kwĩna ingĩ ciĩtagwo ndinoho, tũtũrĩte tũbũranĩte nacio, no kaũndũ gaka kwĩna cartel mokire makĩrete mbegũ ĩte njega thĩinĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga Mwea, na kaũndũ kau nĩ tũgũkorwo tũgĩcugurika mũno. Ngĩrĩkia, niĩ nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arĩmi ma majani. Ona nĩ ndĩrakĩra andũ renderio mwena wa ndia rĩrĩa tũ bakuhĩ kũbingũra, na nĩ twarũire maũndũ ma majani nginya majani magĩtuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka. Kambuni iria ciabinyagĩrĩra mũrĩmi, thaa ici mũrĩmi atwara majani make nĩ aranengwo 50% na ndareterera bonus mũno makĩria. Okay. Gitau, economy, na hihi mundu utoĩ Mwea, tondũ ndaigua atongoria othe mari ũhoro wa mũcere, mũndũ no ecirie hihi economy ĩrĩa nene mũno ya Kĩrĩnyaga yumaga mũcere-inĩ? Ah, nĩ kaũndũ ngwamba correct Ndathi kuga acokerio gĩtĩ gĩake. Gĩtĩ ti gĩake, gĩtĩ nĩ kĩa andũ aya. Na nĩ mahĩtia moru mũno atongoria kwambagĩrĩria kugaga atĩ we ũcokerio gĩtĩ gĩaku. Gĩtĩ no kinya twambĩrĩrie ũtongoria mwerũ wa kũmenyaga atĩ wona wathurwo, hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa we gũthiĩ thabarĩ na andũ arĩa magũthura makorwo me thĩinĩ wa ũtongoria ũcio mĩaka 5. Coka economy. Tũgĩũka economy, he kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ya independence na kuma mbere ya hĩndĩ ya mũthũngũ. Ũngĩthiĩ supermarket thaa ici, Gacuri, he kahũa karetwo Nescafe Gold, 100 grams, I have it in my phone, ĩrauma 1640, processed from Europe, gacoketio gũkũ, no nĩ kahũa gaitũ karĩa tũgethaga gũkũ, gakahũrwo auction Mombatha, gagathiĩ kũrĩa gagatuĩka raw material of an industry that is in Europe. That is a process that we should start here. Let that Nescafe Gold ithondekerwo gũkũ. We have a big market in Africa. The same with our tea. Ũgathiĩ ũgakora mũrĩmi aragũrĩrwo macani ciringi 26, ciringi 32, no magĩcoka mathiĩ mũrĩmo meko value addition, ũkaigua nĩ orange flavor, mint flavor in a small sachets. Ũgakora macani macio ũragũra around 600 shillings, those 15 sachets, which is about another 100 grams. Rĩu 100 grams ũngĩhũra maita na 600, that is about 6000 an equivalent. We can no longer gweterera andũ mathiĩ, andũ aitũ mathiĩ na mbere na gũtuĩka exploited in such a way. The same, our rice is even not enough. We can do outlets with an agreement with all the counties. Tũgĩe na outlets all over. Canning of French beans, tomato paste, tomato sauce, macadamia matoro harĩa Thika roasting, ũrathiĩ ũgakora kiro ĩrakinyia magana 3,000, na gũkũ mũrĩmi aragũrĩrwo kiro ciringi 60. Those are things that we should not allow. We have land at Sagana, 200 acres, where you can do an industrial Nyihia gĩthũngũ, nyihia gĩthũngũ, Harĩa nyihia gĩthũngũ. Tũngĩaka industrial park in Sagana, tondũ governor arenda gwaka a golf course. We just do an industrial park nigetha even new investors at the PPP moke, tumahe the land free nigetha metĩkĩrie kũpartner na andũ aitũ through cooperative movements. Reke nyambe njoe mburĩki nĩgetha ngorwo ndagũcenjia meciria kidogo, nyihanyihie gĩthũngũ, wongerere gĩkũyũ kĩingĩ, nĩgetha tũcoke tũke kũrĩ andũ aya marĩ mwena ũyũ. Andũ aya nĩo ndĩrenda moke matwĩre kana maũndũ mau mũraiga ma economy kana nĩ theory kana nĩ marona maũndũ mangĩhotekeka. No tũgwĩka ũguo twarĩkia mburĩki ĩno, twamba kũingĩra, tũcoke thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu. Collect